glow bila stress. Sawa smooth, sawa fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sawa smooth, sawa fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sawa smooth, sawa fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Ni thaa imwe na Mathaa ukũmenyithio Jordan College of Technology. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani, ũka Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, dental surgery assistance, healthcare support, community health, biomedical engineering, nutrition, science laboratory na ingĩ nyingĩ. Twina rabu cia kĩrĩu na nĩtũnyitanĩre na thibitarĩ iria itongoretie Kenya nĩgetha arutwo aitũ magĩe na experience. January intake nĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũke campus itũ njerũ ya kisasa Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Merry Christmas and happy holidays. Wakameme kayoka mwingi muthenya wa hakuhe njuge muthenya wa kiumia rucini no ni muthenya wa Thursday, ni mwaka mweru. Happy New Year ladies and gentlemen. Mwendete guthikiriria kameme kayoka mwingi mwathani ni unire kwagirire ngorwo ngiroka mitambo-ini nigetha twitikanirie hamwe nawe ona tuhote kuhoya turi hamwe na tuhote kumaniriria kinya rugendo-ini ruru tondu rugendo yo mwethiagirwo gutuka niguo tumaniririo guo. Program ino ni ya kwarahuka no umuthi ni taita hari loaded na rucini rwega ni undu wa tha cia Ngai ngakorwo ndina aini maingirite mitambo-ini na ndagika ino ni ngwenda aini itu matugeithie riu ni twaingira thiini wa kameme kayoka mwingi. What kameme FM official. Kameme FM official rucini rwega na nitugukorwo tugishare. Can you share to mine? Yes, thank you. Kameme FM official na hamwe na ithwe rucini rwega reke atugeithie. Bwana sifiwe and happy new year. Amen. Jitao Gashara kana Chaga World. Wow, Chaga World. Yes. Amazing. Na twiguko Kameme live. Tugacokeria mwathani witu ngatho ni tondu wa gutuhe mwaka ungi na tugacokia ngatho our mom ni tondu wa gwitikira tuke guku na thikirira itu kuragwo the mari Ngai witu amurathime na muge na mwaka mwega na tweterere gucokeria Ngai witu ngatho na tugoce kinya riria turiuma guku. Thank you. Amen. That's amazing. Arabu turi na jeshi ngioka nigetha tuingire guthathaiya Ngai. Happy New Year. Happy New Year son. Happy New Year 2026. Jitagwo Thuo wa Mwangi. Thuo wa Mwangi. Kuma kuria Muranga. Muranga kuna Muranga ni kuo gwithu. Muranga kuria kundu gwitagwo Kiharu Gathĩnja. Oh, umite Kiharu Gathĩnja. Kiharu Gathĩnja. Na no nginyanagio geithia ndukugeithia uku Kiharu Gathĩnja. No nyendire kugeithia andu aitu othe matongoretio ni my mom. Kuguo othe andu aria othe manjiwe kuu gwitu. Thegio mamu wanyu etagwo. Mamu witu etagwo Assumpta Wanjiru. Okay. Yes. Nijue ni akuigua. Nijue ni ajigue mitambo-ini. Thegio muno. Umwire ni ndamugeithia. Aya. Ni muthenya ndwagikinya hindi imwe undu arenga muone. No gagutwara. Thegio muno. Another Jess, you're looking smart. I love this. Hey, unaka nice. Wetagwo Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Jitagwo Solomon Mwangi wa Bao. Kuma Edarasha Kieni kaunti ya Nyeri. Ndi mukenu gukorwo guku niguo tuhote gucokeria Ngai ngatho ni hau aturutite na hau atukinyitie. Nigwenda kuithia my mom Ann Nyambura wa Bao hamwe na baba na aria othe tucanirwo nao. Njoke ngithia aria tuinaga nao othe team Gashara ndimere Ngai ni aguthi na mbere na guturathima. Amen. Na uyu mwaka uko mwaka wa irathimo, mwaka utari mathina. Amen. Amen. Thank you. I'm happy. And then the master himself hari amwena wa keyboard. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno. Athikiriria. Thengio muno
maitu itu mamu itu thank you muno Lucy wa Ngũnjiri ni undu wa gutu host muthenya wa umuthi ni kumwenda ni gwitikirika kunene thank you njitagwo John wa Limuru gwitu ni Limuru na ni ngenete ni guka guku thank you gukorwo nginyitirira mwena wa guthaka kinanda ni uri wa woka Kameme studio asa ndi ndoka hindi rugetia gituka kiambiriria ni Ngai mutheri ni Ngai mutheri na ni on behalf of Kameme FM niguda gucokia ngatho cia mwanya kuri mheshimiwa Gachara ndimwita mheshimiwa Gachara ufatie tu atia Charles Gachara Charles ni witagwo Charles Gachara na gwitu ni kura gitundu te turiganitie na Njogu wa Hacira gitundu ti na andu gitundu ti mathikagiriria Kameme muno ni tukwendete na thengio ni wini wa wini winaga ngakena muno wi mugambo mwega muno tani twambiririe kwira Ngai ni thengio Jehova wini witu wi moko-ini maku arume aya warehe Ngai me moko-ini maku guku ni gwaku thamaka riu kugie rwimbo rungituma ngoro inamite inamuke kugie rwimbo rungituma andu makinyite muico wao magie kirigiriro uratwirire we return to you tugucokerere na andu macicokagirira Ngai na nguo kana kuria macokagirira Ngai ngoro-ini ciao na meciria-ini mao twagucokerera tukiinaga rwimbo rwa guguthathaia we iguru muno amukira rwimbo ruru mwathani thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen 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 we worship you God Tanya narosharo refurahemu ukanjera neodurete nanukantirika neodutete okorayama neodutete okorayama ukanje tanya narosharo refurahemu ukanjera neodurete nanukandirika diowe ikiugata imbere yaku Jesu diowe ikiugata imbere yaku nojoire gekome kia uhanokio mawe komaria ujikire hallelujah itwakushokeria kando Jesu nitondo wako tuhe mwako mwero wa the year 2026 hallelujah Zosha jokerera rogendo inero akwa kagera wero wa madena nongaigwa mugambo kiuga yonitete gwoko muhonokia wa Isiraeli hamwe nani Zosha jokerera rogendo inero akwa Kagera weroine, mama de
Uhonoke wa Israeli ni hamwe nani. Diowe ikiukatia mbele yako Yesu. Diowe ikiukatia mbele yako nanjoire gikombe kia uhono wako Yesu. Ndare mawe komaria ujikire Yesu nandireire gethidi giaku Yesu nandireire gethidi giaku utugi wako kamoreki ngoro yakwa ukahotithio mothe kurugama. Diowe ingiugatia mbere yaku wakoyo. Diowe ingiugatia mbere yaku Yesu nanjoire gikombe kia uhonokio ndare mawe komaria ujiki nanjoire gikombe kia uhono ndare mawe komaria ujikire. Diowe ikiugata mbere negutuhe mwakoke Yesu. Diowe ikiugata mbere nanjoire gikombe kia uhonokio ndare mawe komaria ujiki nanjoire gikombe kia uhono ndare mawe komaria ujiki nanjoire gikombe kia uhono ndare mawe komaria ujikire. Wega mwathani kuona mwaka mweru ni kiama tutue tutire ciugo njiganu cia gugucokeria ngatho Jehova ni undu wa guturehe mwaka mweru. Oya ngatho cia thuri, oya ngatho cia atumia, anake na airitu na ciana, turi agegu ni tha ciaku. Ni wega ni guturehe mwaka mweru, ni wega ni gutukiria, ni wega ni gututuga Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. No turahire mawiko maku Ngai tuge ni wikite urogocwo Baba. Amen. Thank you Ngai nĩ thayo na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩtũine tuge thank you Ngai nĩ thayo na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndire kendo ona kĩngĩhota gũkũhe tondũ nĩngegetio nĩ wega waku. Nĩnyuĩtie mwathi nĩguo ngwambararie ngũrogehe mwathi ũrotũgĩra. Thank you Ngai nĩ thayo na wendo waku. Thank you Ngai, thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you
thegio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Jesu thegio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thegio Ngai, thegio Ngai. County number 1, county ya Mombasa, magĩtũgĩria Jehova nĩ ũndũ wa wega wake. Kwale County, Kilifi County, Tana River County, Lamu County, Taita Taveta County, Garissa County, Wajir County, Mandera County, Marsabit County. Wega waku na tha ciaku Ngai igatũma marahoke mwaka mwerũ ũrokumio Jehova. Isiolo County, Meru County, Tharaka Nithi County, Embu County, Kitui County, Machakos, Makueni, Nyandarua, Nyeri County, Kirinyaga County. Ngai ũgatũma twarahoke. Thengio nĩ thayũ waku. Nĩkũruta ndutĩte ngoro yakwa, na mwĩrĩ wakwa nĩngũgũcithie, wonekane no niĩ njagwo ho. Ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku. Thegio, thegio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thegio, thegio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thegio Ngai, thegio Ngai. Thengio Mwathani. Kiambu County, wega waku na tha ciaku gatagati-inĩ ka marĩa magereire. Turkana County, wega na tha ciaku gatagati-inĩ ka maũndũ maingĩ. Thengio Mwathani. West Pokot County, Samburu County, Trans Nzoia County, Uasin Gishu County, Elgeyo Marakwet, Nandi County, Baringo County. Thengio Ngai, thengio Ngai. Laikipia County, Nakuru County, Narok County, Kajiado, Kericho County, Bomet County. Wega na tha ciaku Mwathani. Thengio nĩ gũtũkĩria, thengio nĩ kũmenyerera. All our counties, Kakamega County, Vihiga County, Bungoma, Busia County, Siaya, Kisumu County, Homa Bay, Migori County, Kisii County, Nyamira na Nairobi County 47. Thank you Mwathani. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mwaka mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina. We worship you, Lord. Nitwagotea Jesu, itundo wagotohe mwakoyo. Nenda watea we wambararetio igoro mono. Nenda watea Jesu, nenda watea takoinamerera Wakameme kayo kamuige tugitea Ngai na kumuinamirira. Uyu mwathani wonete kwagiriire tukorwo turi muoyo ithue. Uyu mwathani wonete kwagiriire ithuothe tukorwo turi muoyo, tukimwambararia ni tondu ni ari hinya, tukimutia ni undu ni mwihokeku. Nionete kwagiriire nie nawe muthikiriria tukorwo turi muoyo kiambiriria-ini kia mwaka wa 2026. Hamwe nanie Wakameme kayo kamuige ni njitagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, ngoragwo nawe programu ya kanitha ni ya Sunday Rose kuma thinacara o kinya thaa 4 miaka 25 na Ngai aneka maundu manene. Hamwe nanie ndina ndimwita Mheshimiwa Charles Gachara kuma kundu gwitagwo Gitundu ti no kwa Mheshimiwa mundu gwitwo Muriithi Time Star na mundu gwitwo Njogua Time Star na mundu gwitwo Njogua wa Cira ona kindi metaga Mheshimiwa kabisa. Na ino ni timu yaku, ni muinaga nayo, ni muthiaga kundu gutiganite kundu na kundu koguo ndagetwa kugia no hiki kana kaundu ndina kuo nyumba ingikuhuria thimu ni muguka inyuothe tukaga uguo na tuka nginya na sound. Wow. Kinya sound mwenayo nona hau no ndagika marketing no weka marketing na ni twina mwanake ugire oimire kundu gwetagwo Muranga Gathinja na tweretagwo na njegwa njitagwo Thuo wa Mwangi. Ngai akurathime muno. Hamwe noguo twina keyboard back there tukamwiria tuthie kigoco nake etagwo John wa Limuru na ndimukenu John wa Limuru na nie muno na nie hena mwanake ungi haha okire omete kuma pa njitagwo Mwangi Solomon kuma Kieni. Thengio muno. Tugithie na mbere na wini ni gwenda kwamba twoe kahinda kanini ga kuriha bill na ni gwenda gukumenyithia atiriri bengi ya Equity tamu ino njeru iri haha na Equity Bank riu ni makureheire lipa bila pressure. We muciari, mwalimu, school suppliers ona kana muthuri wa biashara, Equity riu ni makuhuthiirie maundu. Riu no urihe school fees, mafuku ona supplies utekurengwo transaction charges riria ukuhuthira Equity till number kugerera *247#. Equity mobile app ona kana Equitel. Ningi no urihe for free kugerera Equity Visa, Mastercard
kana American Express card ona gutuma mbeca kuma Equity guthie Equity ndurarihio onake oho riu kana kuri na merchants shukuru na suppliers one Equity na one Equity till number kana ndira kurenga commission na kugerera easy loan no amukire oginya milioni 3 wa dadure biashara yaku ukubatara kuhinya star 247 star 6 hash Equity app ona kana Equitel suppliers no mamukire LPO financing na Equity agents mamukire float mahote kuongerera deposit ya school fees na riria kigina giaku kirithi boostika iga kuongerera mbeca instantly iga pocket money ya min waku riria riria ukwenda kugitira Equity student pre-card prepaid card this back to school season do it bila pressure gutire pressure with Equity ni tamu njeru iri haha na Equity Bank riu ni marakurehere lipa bila pressure wakameme kayo kamuingi Ni undu ucio tiga gwitigira ni gukorwo ndi hamwe nawe tiga kumaka ni gukorwo nie Ngai waku ni ndikuongagirira hinya na ngutiithagie na titheru ni ndiri gutiragirira na guoko gwakwa kwa urio kwa uthingu niguo kwigwatira Isaya 41 kamuhariga 10 taskiza ya kuhihinya star 860 star 375 hash Deakin College eno ne brande hoketwo muno ne aciari ni undu wa go specialize na kothi cia beauty na catering na wale ketuga gwethera wira goko Deakin College twina short courses ta computer packages barista and mixology baking and pastry na caregiving masherere campus ni cia Utaroiro Limuru Kawagware Githurai 45 Kiambu Juja Naikuru na Nyeri kana omaleria kuhitokera 0720 160 640 0720 160 640 Deakin College training beyond the obvious Training beyond the obvious nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 49 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Ushindi Bazob taririkana Christmas back in the days ciana ciũrĩte mũciĩ gĩkeno mĩtheko ithako kũrugania na gũkiania ndoro mahinda maya mothe Ushindi ĩkoretwo kuo thabuni wa Ushindi nĩguo thabuni wa mbere Kenya kũhũthĩra enzyme technology ĩrĩa ĩteithagĩrĩria kũruta gĩko gĩothe kuma biro o nginyagia gĩko kĩrĩa ciana cigĩaga cigĩthaka ulisikia wapi kama si Ushindi kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamuingi simply the best no kameme wishing everyone a happy holiday. Thank you. Happy New Year. Ni mweri wa January mwaka wa 2026 gayonete kwagirire tukorwo turi muoyo na ninga korwo gwa kameme kayo kamuingi nyitiriire giturwa kia etagwo Mheshimiwa Gatonye wa Mbugua no dina githoma magatheti na kwina maundu ndiratebebia na ndatebebia uni understand ma ndiekaga mawira wakwa koragwo ri umwe tu kiugo mahoya na guthie na mbere no tondu ngoragwo de build boundaries gwenda gukwira atiriri thiini wa tamu ino njeru ino turacokia ciana thukuru fegi ya Equity ni marakurehere lipa bila pressure we muciari mwarimu school supplier ona kana muthuri wa biashara Equity riu ni marakurehera ni makuhutheirie muno maundu riu no urihe school fees mafuku ona surprise ute kurengwo transaction charges riria ukuhuthira Equity till number kugerera star 247 hash Equity mobile app ona kana Equitel ningi no urihe for free kugerera Equity Visa Mastercard ona kana American Express card ona gutuma mbeca kuma Equity guthie Equity ndurarihio naki orohore oho kuri merchants shukuru kana surprise one Equity the one Equity till number ndirakurenga
commission na kugerera easy loan no wamukire o nginya milioni 3 wa ndandure ka biashara gaku hihinya *247 *6 Equity app ona kana Equitel surprise kana suppliers no mamukire LPO financing now Equity agents mamukire float mahote kuongerera deposit ya shukuru ya school fees na riria kigina giaku kirithi Boostika igakuongerera mbeca instantly iga pocket money ya min waku riria kana nagetha Equitel student egoteithie na prepaid card this back to school season do it bila pressure with Equity no dageria we thiete lero ndo dageria ru maya muheire wira ndakwira uyu no teke mothe I am beyond boundaries arafu gwiraga I'm a marketer by profession uyu uguo I'm a marketer ru niyo na marketing na gwika ati I do it no kuri umuthi I market souls to the kingdom ginyagira mioyo itikie Ngai tuthie na mbere gwa kameme kayo ka muingi mama kanana nyenderia mutu no faster Mathe kawaida ala kare ucio moigaga ne thiri thiri ni mutu uyu wa nice uria wi 100% extra premium we ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ mutu uria wi 100% original extra premium ukuheaga extra carbohydrates vitamins na energy naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi geki na sabasi njororo na ciecama naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pishori kuma nice rice millers mwea nice na nice extra premium Kameme we wafata muno kuri ithuĩ kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke Kayo Kamboige nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 54 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ĩno nĩ brand ĩhoketwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ wa gũ-specialize na kothi cia beauty na catering na warĩkia tũgagwethera wĩra gũkũ Deakin College twĩna short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Macerere kampasi-inĩ cia Ũtaroirũ, Limuru, Kawangware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College Training Beyond the Obvious. Training beyond the obvious. Wishing everyone a happy holiday. Kameme Kameme Kayo Kamboige twina nyimbo turaina tugitugiria Ngai kumucokeria ngatho tondu ni tugire tuinire Ngai rwimbo rweru na tukuruga program turuthitha ria thaigire niga tuhote kurehe timu ino ringi tuthie na mbere na uini. Ladies and gentlemen, muthenya umuthi ni wa mwanya muno nikio wageria guthikiriria umuthi gutire no teti uguo umuthi gutire na maundu maingi muno marathi na mbere o tiga kwira Jehova ni thengio nake mwathani aroiga atirire kuri na moritu maingi muno makoretwo kwa miturire-ini itu thiini wa family thiini wa bururi moritu maingi muno economy-ini politics leadership ya bururi uyu ona kinya thiini wa media moritu maingi andu magakinya handu magatia na stress no mwathani aroiga atiriri kiria arabatara kuri nie nawe muthikiriria it is we return. Mwathani arenda tumucokerere tondu thiini wa restoration kana gucokereria gutiri restoration andu mataritanite. So there is no restoration without returning. Tungihota gucokerera Ngai atia ni tugukorwo tukirora uria tugucokerera mwathani nigetha twambaniririe nake. Ririkana riu Ngai
akoragwo etereire ithuĩ tũcoke ti tũmwĩre nĩke tũikarĩte mwathani ũko tũgĩre atagĩrĩra like the prodigal son nĩ ume harĩa ũrĩ ũthiĩ harĩ Ngai ũmwĩre mwathani nĩ ndoka. It is a new year. Happy New Year, ladies and gentlemen. Happy New Year. Thank you so much. Happy New Year again. Happy New Year. Mwaka nĩ mwanga. Uga mwaka nĩ mwanga. Mwaka nĩ mwanga ndakwĩra our mom. Thank you muno. Asante. Aha. Irao, kana nĩ wa gũtherũkio, kana nĩ mũcere fry. Jamii Pishori rice. Uyu nĩguo mũcere kuna ũkũrĩtio ũgathĩo no gekĩrĩrwo bagiti thaka mũno nĩ mũrĩmi mwenyewe direct kuma Mwea. Na rĩu ndeto njega ihaha thogora wa Jamii Pishori rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas supermarket ciothe arĩa mũhuko wa kilo 5 ũrenderio na ciringi 999 handũ ha ciringi 1,450 ũkahonokia ciringi 451 kũmenya maya na mangĩ maingĩ megiĩ Jamii Pishori rice na ũrĩa ũngĩhotanĩra mĩkahũro ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire thĩinĩ wa thoko, ndĩradial *292#, ndĩrareherwo motorbikes, cooker na smartphone. Ndĩracagũra smartphone, ngĩkĩra pin ya M-Pesa, ngĩconfirm ciringi 60, ndĩrahũthagĩra gathimũ karĩa kanini ga buttons. Ndĩraigua ndĩ mũkenu tondũ ndĩrĩhũraga mbica maũndũ ma internet. Soko Murwa nĩ yama tondũ niĩ no kũigua ndaiguire radio-inĩ na ngĩbuatĩrĩra makinya marĩa twerirwo na ngĩgũra thimũ na ciringi 60. Onawe rĩu no wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Nĩ ũhũthũ, hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Hihi no wende gũtuĩka ndereba mũkinyanĩru ũka Jordan Driving School ũrĩa wĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũbundithio ũtuĩke ndereba njorua. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, Ngoigwa, Keno, Wĩteithie, Makongeni, Kĩganjo na Kamakis. No tũrabundithia irathi cia refresher cia ũtereba na kambiuta na bei bacĩrĩre. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707-595676 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Nĩguo gũtuĩka ngũthi wĩbundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Merry Christmas and happy holidays. Happy holiday. Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, kameme kayũ ka mũingĩ. Tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Wow. Hallelujah. Nĩwĩrĩ kũgoca Jesũ biũ. Ona mbĩka gũrĩ mũcĩrũ na ũke. Tondũ nĩngakũheta nginya na mwaka mwerũ nĩgetha kũgoca Jesũ. Ikishika sana unaamka unachezea Yesu mahali uko. Amen. Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli. Woneka yore na ndotagwo. No wangakova kunyemenya netewega. Ekanda iteka kukumya na kukogosha. Ngai mũnene na mũtungi wa Isiraeli. Woneka yore na ndotagwo.
kayo ni nagera dunga nejo yate niwe na ugotora oreo ino inagio ni maono kano kago yo twekanage tumaine ongeka yokakonde nejo yate niwe na ugotora oreo ino inagio ni maono kano kago yo twekanage tumaine ongeka yokakonde. Hallelujah. Hey. We bless you, God. Hallelujah. You got my coffee. Yeah. Hallelujah. Wahiri sira eri boy hoko me wero ide. Dera wa moiri me gate tambura. O querero goro maku e nyama. When you weka yo ni nagera dunga. Wahiri sira eri boy hoko me wero ide. Dera wa moiri me gate tambura. O querero goro maku e nyama. When you weka yo ni nagera dunga. Nejo yate niweka ugotora oreo inagio ni maono kano kago yo twekanage ya tumaine ugeuka kode oreo. Hallelujah. Ushunewekai niwe turago shatu wakoye mwero mudenya wa mbere wa year 26 nika turamwambararia nika turagucokeria ngatho. Hallelujah. Nigega si makofi. Nejoyate wanaocheka maodo mega. Na maneno kila mara nijoye. Na maneno kila mara ningekuhoya. Ningemakete mara ningeotagwishiria. Nejoyate wanaocheka maodo mega. Na maneno kila mara nijoye. Na maneno kila mara ningekuhoya. Ningemakete mara ningeotagwishiria. Nejoyate niwe gai. Nogotora oreo gai. Inagio ni maono kano kago yo no twekanage tumaine ongeka yokakonde nejo yate niwe na ugotora oreo inagio ni maono kano kago yo twekanage ya tumaine ugeuka kode nejo yate niwe. Hallelujah. Nogotora oreo inagio ni maono kano kago yo twekanage ya tumaine ugeuka kode. Bwana Yesu makofi. Nigana tobora tutigeriganiro ushoka haha yeni tetuire tahana waerikata wayoya nairomo negogodaira lucia kwashanyana nashoika juria kayoro kagera ibaitania tetuire tahana waerikata wayoya nairomo negogodaira lucia kwashanyana nashoika juria kayoro kagera ibaitania endigeriganiro madirikanire mungane wega Immanueli wangai neodikanete nekeoni dashoka mungane wega. Oh hallelujah. Tutikeriganiro Jesu boka gushokeria Ngai nyuko tuta matigani makona mwakoge mweru. Hallelujah.
Ukienda unyonie Kimenyithia gĩaku Wendo ũrĩ waroria Ũthiona kũngĩ Ũgwothia na twĩka Kĩrĩga harĩwa Ĩtigĩriganĩrwo gũcoka Wanirikanĩre Kugane wega Imanueli wa Ngai Nĩũndirikanĩte Nĩkĩo nĩndacoka Kugane wega Hallelujah, piga Bwana Yesu makofi. Ona wewe kumbushie ikibaba sana unarudia Bwana Yesu. Hallelujah. Ekonyoro lyo kuige Boho lyo kuige Na twekete webo Katwa inega penina Na biye danoga Ego kumara Na we Jehova jire Oke nito sokandega Konyoro lyo kuige Na nanyoro Katwa inega penina Na biye danoga Ego kumara Na we Jehova jire Oke nirikana Etigerikanero Osoka Wadirikanire Kugane wega Imanueli wa Ngai Eudirikanite Ekeo ninasoka Kugane wega Etigerikanero Osoka Wadirikanire Kugane wega Imanueli wa Ngai Eudirikanite Ekeo ninasoka Kugane wega Gosoka wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩndacoka kugane wega. Hallelujah. Eni pigia Bwana Yesu makofi. Ha ũcio nĩwe Ngai tũrainĩra eni rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mbere wa thĩinĩ 2026 tukamwĩra nĩ Ngai mwega na twagũcokeria ngatho. We bless you God, we honor you. Hallelujah. Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũcio wanyũmbire ndĩmwendete, tũine ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, tũine nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ngũhũra rũhĩ nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũhũra rũhĩ nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũhũra rũhĩ nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, nĩkĩo ngũrũgarũga nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũrũgarũga nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũrũgarũga nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Pastor Julius kule Thika Greens uliakwa, Pastor Julius uliakwa, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũcio tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, twanĩrĩre na tuge na mũgambo atĩ nĩ wega, twanĩrĩre na tuge na mũgambo atĩ nĩ wega, marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa na ũrĩa
makofi. Hallelujah. Tugwetaga twende. No we wikaraga iguru. Na nio tuiguaga. Hallelujah. Hallelujah. Happy New Year. Wakameme kayo kamuige. That's the morning. Tukiarahoka na mwathani. Tukimucokeria ngatho. Tigane tha cia Ngai tongereko. Ladies and gentlemen, welcome. Nĩ Wakameme kayo kamuige. Tugitugiria Ngai uria tuigite muoyo. Nigetha twambarĩrĩrie nake. Okinya kũrĩkia. Ndamuheire ngoro yakwa nĩ kũmwenda. Hai, emaikire taneri rimara merodi nowe oke moruta. Rimara merodi nowe oke moru. Emaikire taneri rimara merodi nowe oke moruta. Nowe oke moru. Itwanere lenda tuge na mugambo atene. Itwanere tuge na mugambo atenewenga. Gai wakwa wewa magegania. Tumoshe gai wakwa wewa magegania. Horaro eto moinire. Horaro hene wa magegania. Horaro eto moinire. Horaro hene wa magegania. Twagotea we wa magegania. Yesu mwana twagotea we wa magegania. Yesu makofi nika twagotea tondu we Ngai mwega. Nĩguo tũrehe mwaka mwerũ we wa magegania Ngai. Hinya witũ ũteithio witũ Wakameme kayo kamuige. Tũiga we Ngai. Wena hinya we wa magegania. Yesu mwana wena hinya we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Tomoshe wambarario we wa magegania. Yes, makofi. Hallelujah. Wakameme kayo kamuige. Etitero twina murata otahana tariagi. Enie Jesu neryo ritwa ryake. Nowe mũtu howe. Geithia mũndũ geithia no mwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ gocenji. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ gocenji. Ũkagaithia ũcio wĩ mũciĩ mũriganĩtie nake. Akomũrigĩte na mũtumia waku ũkamũgeithia. Kara ciana ciaku. Na matigakorwo matiraranĩria na nĩ mwaka mwerũ. Amenya we nĩkĩ ona ũrĩa maronanire. Mũthenya tuonanĩtwo cia mũtino kanani. Niĩ tũkĩmakio nĩ ũrirũ. Ithe to tũmwĩre. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ gocenji. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ gocenji. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania. Niĩ atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega gũtũigua. Geithia mũndũ no mwĩre nĩ ũmwendete. We moko na igũrũ gocenji. Geithia ũcio ũngĩ
umwere ni umwendete we moko na iguru gosheje piga Bwana Yesu makofi yani hallelujah oh glory be to God hallelujah Mheshimiwa Gatonya wa Bugua happy new year uliokuwa coconut uliokuwa wahianyo CS uliokuwa happy new year baby tops baby tea uliokuwa na mwaka mwero tea master uliokuwa na mwaka mwero Wima team Mam Simon akata mlioko mzima na kejo mlioko ego akameme kayo kamwige that's the morning tukiambiriria mwaka mwero na gutugiria Ngai wa Ngai ciothe njitagwo Evangelist Lucy wagũnjirire niĩ ndĩ kĩgonyinĩ nganyiha mũno nĩ tha cia Ngai nĩoĩ gũtirĩ ũndũ itangĩmwĩkĩra niĩ nĩ ũndũ nĩ wa magegania twarĩa Ngai rĩrogocwo I am pressing on. Hey, I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. Hata vikwazo viwe nyingi. Oh, mimi sitarudi nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu. Nami nitakuwa mshindi. Hata vikwazo viwe nyingi. Mwaka huu mimi sitarudi nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu. Nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. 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 I'm pressing on to a higher mark. Hallelujah nigo akameme kayo kamwige muthenya ti wa kiumia no ni ndiratuika tempted kuga ni kiumia no muthe ni Thursday ni muthenya wa kana 1st of January ladies and gentlemen 1st of January the year 2026 Ngai aruthiriirio gwa akona kwagirire nie nawe muthikiriria tukorwo turi muoyo na timo ya mundu gwitwo Mheshimiwa Charles Gachara kuma kundu witao Gitunduti tugakorwo twi giikaro giki oho ngakorwo na kairetu nyendete muno wakameme kayo kamwingi na getagwo ene naigweka ate witagwo Muthoni that one yes ukanyonagia gukuria guthiaga tuthiete wega nagetha nguigue wega riu mwathani akenaga muno riria kugocwo nikio toina mwathani baba ni kenaga hindi rio kugocwo ni aria we ubei karima jinewe watumbire no riu aikarite giti-ini kionene uguo ri akona tukiringithania kinya maguta maya taito ciakwa kando uria ndi kando ndugirie Ngai tondu muthamaki Daudi amutugiriria akigaragaragia being a king baba ni akenaga so muthoni unjirie ritwa ria kugathithio njitaga umase na ndiwe tigwitaga chama ukugite ringi gukuwikaine muthoni wa wanja geithia andu akwanyu ngwenda kugeithia my mom etagwo nyina wa mutungu egicame ageithike muno na cucu witu etagwo wa kabiaru ekihari ageithike muno tumarito twa kabiaru
Na nĩ rĩo rĩtwa rĩake Kabiaro nĩ mama witũ. Na Kabiaro akĩrĩ cai ũtarĩ kĩrĩa nĩguo tũigaga kũrĩa gwitũ. Amazing. Niĩ nĩ ndĩratuĩka tempted kũgeithia andũ tondũ arĩa ngwaga kũgeithia nĩ mbara. No rĩu kũgeithia ũ na ngũtiga ũ? Ũkageithia ũrĩa woka, ũrĩa woka meciria-inĩ, nake ũrĩa ũkũigua ndanagwĩtwo agakwĩra. Akanjĩra. No andũ aingĩ mandirikanaga Sunday manjigua. Rĩu mũndũ mũndirikanaga Sunday wangũnjiria koragwo no hĩndĩ ĩno ĩngĩ kũu. Nĩngwenda kũgeithia mami witũ nĩ njũĩ ekĩrĩirwo kameme kanene hanyina acori mami wa Wangũnjiri andũ etagwo wa Mĩano na harĩa Mũthithi na nĩ ndĩrenda kũgarũra rĩtwa rĩu this year. Koguo rĩu waigua ngĩthiĩ gwetha governor wa Mũrang'a egwĩtwo Mũirũngũ wa Kang'ata amenye na ndĩrageria kũmwetha na MCA wa itũra wĩtagwo Boni. Ndĩrenda kũmwetha nĩgetha rĩtwa rĩu Mĩano rĩgarũrwo tondũ Mĩano is not a good name. Rĩgarũrwo rĩtwa Mĩano hetagwo ha Wangũnjiri tondũ na nĩguo andũ meragwo atĩ ũtige harĩa ha Wangũnjiri. Mami kairĩtu gaku gaka gagĩtungatĩra Ngai, happy new year. Mwathani nĩonire arĩ wega tuone mwaka mwerũ tugakĩra Jehova nĩ thengio. Geithia mami, reke geithie mami tondũ ndathiĩ kũgweta arĩa angĩ nĩgũkũrehe thĩna. Na rĩu tũrĩ oho arĩ thaa 2:24 ndĩrenda tũrĩhe bills citũ na tũtanarĩha bill, ladies and gentlemen. Ngai ũyũ tũmĩte tuone mũthenya wa ũmũthĩ gĩthũngũ kĩmwĩtaga he is a sovereign God. Sovereign God ũguo nĩ kuga atĩa ũkaru nĩ Ngai mũkaru. Ngai mũkaru nĩ ũrĩkũ, ekaga atĩa, ũkaru wake nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ he is the one who rules over all the affairs of the earth. Ngai gũkorwo we mũkaru nĩ kuga nĩwe wathanaga maũndũ mothe monekaga gũkũ thĩ, nĩwe ũkoragwo agĩathana, nĩwe ugaga na Ngai ũyũ ndarĩ andũ mamũtaraga. Andũ na mambarario nĩ magĩaga advisors, they sit under their advisors. No Ngai ndarĩ advisors akũmwĩra eka ũũ kana ũũ no ũũ. He is the one who rules, nĩwe ũthamakaga na ũyũ Ngai ũyũ, ũcio nĩguo ũkaru wake. Ngai akoragwo arĩ sovereign kana nĩ mũkaru, na rĩrĩa twarũthĩrĩria ũkaru wa Ngai ta rĩu ũrĩa tũkinyĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũrespond to ũkaru ũcio. We respond to his sovereignty. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans and Christians, tũrĩ Kenya na tũrĩ kũraihu na Kenya. Mũndũ angĩrespond atĩa, angĩhota atĩa gũcokia kana gwĩka kaũndũ ga kuonia Ngai nĩ ndatambũra you are sovereign, nĩ ndatambũra ũrĩ mũkaru. Tũcokagia kana tũrespondaga kuri ũkaru wa Ngai na njĩra ĩno kũmũtĩa. We honor him. Ũkamũtĩa, rĩu nĩ wa respond to his sovereignty. Ũgacoka ũka reference. Honor and reference nĩ ikuhanĩrĩirie nĩ mũrũ na mũrũ wa nyina. Nĩ kũrĩ honor, reference nĩ gũtambũra, ũgatambũra atĩ nĩwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twarĩkia kũmũtĩa tũkamũtambũra tũgacoka tũkamwambararia. We adore him. We are tukamũtũgĩria we Ngai ũyũ. Ningĩ kũhana oro ũguo ndũngĩ tũngĩtambũra ũkaru wa Ngai ũyũ watũrehe 1st of January the year 2026 tũkamũtungatĩra. We serve him. Ladies and gentlemen, gũtungatĩra Ngai to kuoya microphone mũndũ akahunjia kana akaina ũrĩa tũraina. Ũguo mũco nĩguo ndeciragia tene. Ndeciragia rĩu gũtungatĩra Ngai rĩ, mũndũ ũrĩa rĩu ta rĩu ũkuaga andũ ũyũ thomaga mohoro arĩa mokaga magatũthekia magatũkenia gũkũ gwa T Master Mena wa Kĩrumba BBT ngona o ta matatungatagĩra Ngai. Mũndũ ũtungataga no nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ hunjagia. Ũguo nĩguo ndeciragia tene mũno ũtanaciarwo. Mũndũ woka gũthoma mohoro rĩ ngona ũcio ndaratungata. Ndathiĩ na kũrĩa nja rĩu the marketplace ũgakora acio marutaga biacara, nĩ kwendia mendagia marigũ, ũyũ endagia kene, ũyũ atwaraga ngari, ũyũ akoragwo na nduthi. Aya matitungatagĩra Ngai. Ũrĩa ũtungataga nĩ niĩ tondũ nĩ niĩ hoyaga na nĩ niĩ thomaga kiugo, nĩ niĩ ndĩratungata. But I'm here tondũ wa marĩa ndanamenya na harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Macio ndĩreciria ũguo nĩ marĩa ndeciragia tene before 30 years ago na ndwarĩ mũciare, mamu wanyu ndarĩ mũciare, ndeciragia ũguo. No rĩu kinya ngĩũka Kameme nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ, gũtungatĩra Ngai rĩ nĩ gũkorwo ũrĩ faithful thĩinĩ wa harĩa Ngai akũpositionĩte. That is serving God. Aiko we ũthomaga mohoro mathome tu ũrĩ faithful, you are serving God. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga
ati thiini wa undu uria wothe wikaga thiini ibuku ria Colossians 3:24 maundu maria mothe mwikaga ri ikagai na ngoro cianyu ciothe na meciria manyu tari Ngai murekira. Amen. Koguo ri mundu urutaga wira uriku guku Ndutaga na social media. riu ucio wa social media angikorwo kwina andu makuboaga ati wathie gucokia messages ciao kaboe kai marathomera niki ukarega ukama block tondu ni matuthomeire ni mareka riu waga gucokeria andu social media kana ugatinde na gathimu na ndugwika undu ri you are failing tondu nduri mwihokeku. God rewards faithfulness. God rewards motives. Amen. Ngai onaga ngoro citu na meciria maitu kaundu karia gothe opposition ito wike mweshimwa Gachara undu uria wikaga waga gwika na ngoro yaku na meciria maku mothe you are not serving God. Gutungatira Ngai ni riria gatonye wa mbugwa mweshimiwa gitikagia ni agatu ni andu othe njitaga magatuika aikara haha tu guthoma ngatheti amithoma gatari wa uramiandikire atu oteti ndigagwa umenyeire ku utetika. I'm telling you it is doing everything Ngai akupa with all your heart, with all your might ugacoka ugeka undu ugocithie Ngai. Amen. Amen. Nitwanyita undu uria wothe mundu ekaga riu tukiambiriria mwaka haria hothe Ngai akupositionite oko ni kwendia wendagia makorofia ni nyendete avocado muno na ndihana makorofia nyendete makorofia ndi maria na mucere kana na githeri koguo rio rithie mucie wona makorofia undehere ndirathire handu kugura makorofia ndirenderio makorofia tondu kurari gitwa kihwaini ndiragura maria mari iguru marari mega maria marari thi mothe marari mafuthu marari mafuthu na ndiramenya uria wanyenderia nioi onda ndajoi tondu riu ugeragia gucenjia kamugambo matigakumenye matigakumenye akiendia ni aramenyaga ati makorofia maya methe ni mafuthu no akamahumbira haha iguru nigetha we woka ukuwe mega ona riu ihinda ria maembe riroka ukamenya maembe maya mangi ni mathece no ukahaka haha iguru na getha mathakare ukenderia andu mathie makamenyere mbere ni mafuthu. That is not serving God because you are not faithful. Ni kubango kindu kiria kiagite umuthi the season we are in na riu twaingira mwaka uyu there is a shortage of faithful people under the face of the earth. Ni kuri na shortage ya andu ehokeku ati ndirendia riri waru no no korwo ndirenderia ya na ndiwe mathie na ngari ni mathiere ndikumekirira iria njoru nigetha njoe mbeca ndige niki tondu ni ta Ngai ndirenderia mandiko mangai matwiraga atiriri wike tari Ngai urekira Colossians 3:24 na 23 ati ni ta Ngai ni Ngai ukuguraga maembe macio koguo wahe Jesu maembe mafuthu akuigite muoyo akakuhe ugima mwega wa mwire no amuhe maembe mafuthu wahe very unfortunate wahe Jesu waru buthu ukimenyaga ni buthu akamenyere mbere anything maundu maria nikio riri Ngai ndonekaga na maitho na okiria gituika mundu guku thi through Jesus Christ nigetha tuona Jesu tukona Ngai tondu Jesu niwe kiruru kia Ngai uri utonekaga no ithuiri Ngai atumbire na muhianire wake Ngai atuigire guku thi tumuri present koguo ni mitugo yakwa miario yakwa ri ikarugamirira Ngai ucio tonekaga gastori kau uhire ni kanjakire na katuma njigwe ndimuhutie muno ati wandoraga ugu karigwo kaika kuri andu mahana tanie ungorete na wi hindi woka na ndu mafia na ndakuhe fia na ndunanjitia you see that little thing that I did ti tondu wa kugia na nyingi no iria nini ndari nacio ri gikorora tu undu ngirora mundu menye mundu musine na ndarite oyo hindio ndakuhere uthio kigaga Ngai uri mwega Ngai aturathimaga niguo Thaburi 97:7 yugaga uga 97:7 uga yuguo Thaburi 97 muhari wa mugwanja yugaga atiriri Ngai aturathimaga nigetha thi yothe na andu aingi mamumenye mamuthathaie. Amen. Koguo hindi ria wathio kiugaga kaita makanjika ekiriona ekona Ngai uromurathima Ngai ndukiri mwega nona ni watugiria Ngai ni undu wa giko kia mundu gitumi kia Ngai anjige gwa kameme na ngorwo ndi haha muthenya ta umuthi ni njire andu uguo makiambiriria mwaka tondu andu marenda Ngai amekire maundu maingi no matirenda uria Ngai oigite gwikwo marenda matugwo mahurukite ndirire kimwana giakwa githambie gwake ndire kimwana kio thambie gwake wikio na njira mama I can't know what I'm tired na whatever acoka raikara njira ndimuhe airtime ndimuhe ndimugurire airtime ndiramwe ningukuhe airtime no wambe
uthambie gwaku ubange ninje gucoka nguhe ararakara muno anjira mama no wikaguo akirikia ndiramuheire makiria mori aretirie yes uguo niguo Ngai endaga amen andu mendaga kwaga gwathikira Ngai maikare ta gutari Ngai andu marege guthikiriria Ngai andu marege gutia Ngai andu marege kuigua Ngai no wagia na gathina Ngai njikira majiguira mwathani Ngai tu njiguira tha yes God doesn't speak to be heard he speaks to be obeyed amen Ngai ndaragia iguo aragia nigetha thikagirwo amen the challenge we have today na ndo ni twambiriria mwaka ni tutuikei andu athiki amen ti tondu ni turonekana amen he mutumia watukenirie muno onete ciringi 1,000 thi wa kundu na tikuigirwo igeirwo na mutumia ndamenyaga emuire tu mugeni akimiona thi handu akioya agieterera mumwandiki agioka akimwira ngithambia ninyonire 1,000 hari ogwo toko niwe kiga uyu ona ndikuria kana ninie no tondu gutire mundu ungi guku na ndiguo ndi muharu akimuhe mutumia ucio atwiraga atiriri ati korwo 1,000 ni aikarire na that lady ndangiamenyire tondu ndaririkanaga 1,000 ndoi ni kuri andu tuhithaga ogwo keka na getho urore mundu ugerie kumenya their character mati uyu ndoi na ndoi no mwisho wa mweri wikinya akiongerera mwiritu ucio mbeca faithfulness kiria gitumite bururi wa Kenya uhuke kiria kiratuma andu kanitha tunyururio ni kwaga wihokeku ni guguthekia but my motive is different true ni gukorwo na but my motive is different mwathani atuigwire we are starting the year no muhaka tumenye that God rewards faithfulness amen wihokeku na ndwehokeku ni anyini muno thiine wa the days we are living in mundu gukwira ndiguka wira tondu ndi murwaru na gakorwo genuinely ni murwaru na andu makoragwo gwo wira-ini ni guthiagwo andu magakome faithful wira no thiine wa kanitha na maundu maria ma mucie you don't ndwetagirira kwirwo arakara ni mundu ni arakara no wira-ini kuri urarihwo ukiragiriria kinya kuhitanite Nini niguo karihwo nigetha ukarihwo ndokire guku tene ngirugamio wira ni undu wa guthie mahoya ga extend ndahoithagia mahoya maitu marikaga thaa 2 hindi ya roast motho tukiambiriria kameme kiambia ndahoithagia ndakona mahoya thaa 1 kinya thaa 2 ngicerithiria mahoya magithie thaa 2 na ndagika 10 na kwari na mucemanio wa munene ngithie mucemanio humite ogwo renge maikarite thi akinjira hello Lucy hello how are you today fine thank you madam Rose okay you are late for my meeting kimwira we were praying and we have oh you've prayed for us yes ni mwatohoera thank you your job description your marwa mawira guku hininde mandikitwo wokire gwika atia marketer na ni njikaga ngoragwo ndi presenter rire itarameka marketing hatire handu handikitwo wokire kuhoya asa riu ngwenda gukuhe time thie mieri 2 mucie uhoe uiganie ugacoka coke na gicoka gita accountant na kimwira no salary for her Ngai ndageragia kumuri kuhoya nguhoyaga niwe nguhoyagira you see little might tugeciria tondu I'm doing a good thing ngeciria that good thing nigutuma yangi othe aite ukwas nigucenjia andu aya othe mahane tondu ni a good thing there are many things we do good things that many times twikaga good things but the wrong time yes good things but it's the wrong time kuma hindi yo ndiacerirwo ni mucemanio wa munene ringi ndarikagia mahoya itigarite ndagika 10 wakinya tene na ndiatirire ngakinya tene riu umuthi ni njiraga ari angi uguo munene ni andeithirie ni andeithirie riu andu marateka advantage ya kihunjio kihonoko kwenda Ngai kinya mutumia omwe arandikiria andu na guku kamukujia aranjira wa ngojire ndirenda kwandika airetu ana na ndukandehere honoku ndamuria God how do you expect wa gojiri I'm a preacher ni ndi muinjirist ndi muhunjia andu aria mathiurukiirie ingi ni ahonoke anjira ndokarehe mundu muhonoku ndamuria Ngai nguruta kugo etha utari mundu niki tondu aria othe ndirabutire mari ahonoku no maceragirwo maragia mekaga kuna matindaga ogwo maikarite na kinya matingeciria kinya kuhoera you know what does that mean andu makahonoka no matietigirite Ngai they are not faithful ladies and gentlemen God rewards faithfulness and motives kaundu karia guthio kwambia gwika umuthi
okay karia gothe urikaga ukiruga irio gwaku he ciana ciaku menya Ngai ni aroraga wihokeku wasiru muthuri ukirugira ciana ciaku ukiaria na thimo are you faithful uri wana kinya thuri mathekaga muno mena andu angi no gwake ndakono igego aigana wakende ndakaririo korwo hana iyo na atumia athome gokomona akio atumia makihira no gwake mbere ya muthuri ndangika uguo. The world has a shortage of faithful people. Riu as we start the year mwaka uyu Ngai arugire is the year of preparation and restoration for God's people. Andu a Ngai tuhariririo niki turaharirio tondu Jesu ni aricoka na ndagacoka kugira aria mahunjagia na ndagacoka kugira aria honoku akagira aria mamurumagirira ehokeku. Amen. So it is possible to be a preacher. Yes. It's possible kugai muhonoku, but you are not faithful. Oh yes. Jesus agisoka this year it is preparation and also restoration. Maundu maria morire indo ciorire kundu waiguire ni wahinyiririka kundu gwathire Ngai kuri andu aria othe ehokeku he is restoring. Ni anarejesha maundu mothe ni megucoka. Kiuria giakwa ni can we purpose to be faithful? Tondu korwo kuri andu faithful jera cito itingire njioru niguo ko kuri andu faithful ndakwira maithori maria mena andu gutingire maithori macio but because of lack of faithfulness ati no heo ndagikeno no heo ngirito endi urume your brother kana onge urage mundu tondu ni waheo mbeca kana toguo njikaga haha ni njukaga gwika appeal Sundays ngeka appeal ngahuthira thimu yakwa kambuni ikanjihokera thimu yakwa nie no mbeca cia rutwo 400 ngaruta gicunje gia 10 tondu ni gicunje nyambe ndie njoke ndumire aria angi lack of faithfulness. Ruku ni kuonia andu ni ndiratungatira Ngai no ndirakenia wainga. That's the challenge we have today. Faithfulness. Ati ndoiga mbeca cirutirwo ciganona na ni ndatwara kuna ndekona I be accountable. Oh yes. Faithfulness. Iracio muriganetie faithfulness. Tukiambiriria mwaka ni tutuike faithful Ngai aturowagirire. Tondu mundu ga nie gwenda be faithful Ngai akurowagirire. Uhoro wa gutuika faithful ni tene ndiciria atumia no mundu wagie na arumia angi na ni muhiku mugire bu iyo tibu njega iyo ni arega enauga ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni mucere fry jamii pishori rice uyu niguo mucere kuna ukuritio ugathio no gekirirwo bagiti thaka muno ni murimi mwenyewe direct kuma Mwea na riu ndeto njega ihaha thogora wa jamii pishori rice ni uhoritwo ithanwa thiini wa Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 urenderio na ciringi 999 handu ha ciringi 1,450 ukahonokia ciringi 450 ni imwe kumenya maya na magi maigi megie jamii pishori rice no rio ngihotanira mikahuro ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi Riu wona watumira maguta ma Shell Fuel Save iria riu ni njega na ikagirithio makiria urathie kilomita 15 makiria o itangi yani iyo ni wiki ngima ya gutwara ciana cukuru thikũ 2 makiria cia guthie wira na thikũ 3 makiria cia kumagara thie makiria gukira hau kabere wona watumira the new Shell Fuel Save iria thondeketwo na ikagacirithio makiria riu kou nikuo guthie kunene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 42 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Mũrutwo we ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũretha college njega nginyanĩru na njĩtĩkĩrĩku. Ũka Jordan College of Technology Thika ũthomere kothi iria igũgũteithĩrĩria kuona wĩra Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, electrical and automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, ICT, secretarial, computer science, business courses, medical, short courses or domina driving. January intake nirathie na mbere. Tuhulire thimu kana WhatsApp 0723 111 999 kana uke kampazi tujero ya kisasa. Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya.
NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. A great philosopher oigire atiri, optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Negwenda kumiriria anake na airetu aitu ndimere atiri, mahinda maritu matituraga. Ndugakue ngoro ni kuona andu mathomire na matire mawira. As the Bible says, time and season belongs to God. Do your part and remain focused. At NIBS Technical College, you have a chance to rise again. January intake nirathie na mbere kothi ta journalism and media studies, computer science, fashion and interior design, international hospitality management, international tours and travel, kothi ya CPA na ATD na kothi genyige. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana guku Nairobi Agro House Groba ya gatatu ona kana Ogatarugai. No tuhurire thimu 0111030100 kana utume message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga, nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 45 mathaa ukimenyithio ni Ushindi Bazob. Taririkana Christmas back in the days, ciana ciurite mucii, gikeno, metheko, ithako, kurugania na gukiania ndoro. Mahinda maya mothe Ushindi ikoretwo kuo. Thabuni wa Ushindi niguo thabuni wa mbere Kenya kuhuthira enzyme technology ire itethagiriria kuruta giko giothe kuma biro o nginyagia giko kiria ciana cigiaga cigithaka. Ulisikia wapi kama si Ushindi? Okay, wakameme kayuka muige muthenya wa Thursday. I'm still being tempted kuga muthenya wa kiumia rujini, no ni muthenya wa Thursday mweri imwe wa January 2026. Happy New Year. Tuthiite na mbere na kugosha mwathani kumutugiria, and it has been wonderful. Itanaingira gukuhe kimenyithia ri, ndakwira Ngai ni mukaru, he's suffering. Noguo ni kuga atiriri, niwe wathanaga thi yothe na afia ciothe cia thi. Gutimakanagia maundu maria tugeragira kana tukoragwo thiine wamo. Ngai akoragwo ari in total control. Na Ngai endaga tu respond kuri we, nie nawe tu respond na njira ya kumutea, we honor him, na njira ya kumutambura, referencing him, na njira ya kumuthatha kumwandu kumunenehia, kumuthathaiya, na njira ya kumutungatira. Na tuona gutungatira Ngai ni gwika uria haria kuigite ugeka maundu mothe for his own glory. Ugeka wihokeku-ini wake ukoragwo gitungatira, ugeka tari Ngai urarutira. Ona gutuika Ngai thiini wa kuheana utungata ni kuri andu maheirwo tungata munene ukirite motungata maria mangi. No tungata wa gukorwo urugamagirira Ngai ukihunjia ni utungata no ukoragwo ri iguru ria motungata maria mangi. Niki tondu wa Ephesians chapter number 4 iyo tugathoma kiumia. Ladies and gentlemen, hindiria watuika mwitigiri Ngai no gatambura ati ni mukaru na ni agirire, ungituika mundu wa gwitigira Ngai, mundu witigiraga Ngai aikaraga atia, mundu witigiraga Ngai amenyagirira kanua gake, akimenya ati ciugo iria iri makanua-ini gakwa mbere ya ciguo ni uria Ngai ni aciguite. Koguo reke menyerere ndigaturie Ngai uria unjigite muoyo. The year 2026 ni tumenyerere ciugo cia tunua twitu. Gwitigira Ngai ni gwikate ni kuga ndigwika u, ndironwo ni baba, ndironwo ni mami, ndironwo ni muthuri, ndironwo ni mutumi, ndironwo ni my employer, mwandiki wakwa, mwandikani ndaranyona,
ona kanitha kuria unjigie matiranyona no ndingĩka tondu nĩ ndĩ na values nĩ ndĩ maũndũ marĩa mandongoragia ndigwĩka. That's what it means gwĩtigĩra Ngai. Na ibuku rĩa Jeremiah 17 muhari wa 10 koiga atĩrĩ, Jeremiah 17 and verse 10. Kaire tugakwa tanyita hau. Jeremiah 17 and verse 10. Jeremiah 17 muhari wa 10 ugaga atĩrĩ, nĩ Ngai akĩaria, niĩ Jehova thuthuragia ngoro na ngoiruria maũndũ marĩa mahithe meciria-inĩ ma andũ, nigetha ndathime mũndũ o mũndũ kũringana na maũndũ marĩa ekaga, ona kũringana na ũrĩa ciĩko ciake itariĩ. Ngai athuthuragia ngoro na meciria ma andũ, koguo no nyoneke ndĩ mwega kũrĩ arĩa manjũĩ, no nyoneke ona ndĩ na andũ ngĩhunjia kana ngĩikara gũkũ kinya gwa Kameme no mũndũ ũrĩa mwona mũtumia ũyũ mwega akoragwo, ũyũ wetĩkĩra kwĩnyihia oka gwĩka program teno, no ũrĩa ũĩ makĩria nĩ Ngai athuthuragia meciria ma andũ na ngoro cia andũ agacoka akamarĩha. Ladies and gentlemen, as we start of the year 2026, tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mweri ũyũ, Ngai atũhete mbere itũ ndagĩka nyingĩ mũno, sekondi nyingĩ mũno, na nĩngũgũthomera ciothe in the year. Mathaa maingĩ mũno, mathaa macio mothe ti maitũ nĩ ma Ngai, no agatũhe marĩ kĩheo. Rekei tũmenyerere maũndũ marĩa twaragia na twĩkaga, tũkĩmenyaga atĩ Ngai athuthuragia meciria ma andũ na ngoro ciao. Ũtanoiga ũndũ nĩ arona, ũtaneciria nĩ arona. Tũgerie gũcoka, tondũ ngwĩrire kiugo nĩ gĩkĩ, return. Tũcoke kũrĩ Ngai. Mwathani aroiga, njokererai, njokererai andũ akwa, ona korwo mehia manyu mahana thakame, nĩngũmũrekera na ndĩmwerũhĩrie hinya. Njokererai tondũ nĩ niĩ Ngai wanyu. Njugire nĩ mwaka wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Jesu, mwaka wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manene Ngai arenda gwĩka, na mwaka wa gũcokanĩrĩrio nĩ Ngai. Maũndũ maingĩ, restoration will take place, na kanitha will gain her dignity. Kanitha nĩ ũgũtĩĩka tondũ Ngai nĩ arathambia kanitha nĩ wake, nĩ ũgũtĩĩka. No tũgĩkaga macio mothe Ngai aroiga return. Gũtirĩ restoration gũtarĩ return, gũtirĩ gũcokanĩrĩrio gũtarĩ na gũcoka. Nĩ tũcokei kwĩ Ngai arĩa mwamũmenire nĩ ũndũ wa mũndũ ng'ania, arĩa mwerirwo maũndũ mũkĩmena Ngai, mũkĩmena hunjia, mũkĩmena kanitha, arĩa mwamenire gũthoma kiugo kĩa Ngai, arĩa mwanyũrũririe na ngĩta ithuĩ tũkĩmenwo na tũkĩnyũrũrio nĩ kũhoya mũno na kwaria mũno. Rekei tũcokerere Ngai. Nĩkĩ? Tondũ he is the solution of the mess of the world. Ngai niwe anja ya maũndũ marĩa moru mothe marĩ thĩ. No korwo wĩna mehia ũkerora mehia maku, Ngai ndaroraga mehia maitũ agĩtuona, ndambaga kuona mehia, ambaga kuona mũriũ. Maũndũ marĩa njĩhĩtie na wĩhĩtie, Ngai agĩkũrora ũthiũ, he doesn't see your sins, he sees the Son. Onaga Jesu. Nĩkĩ? Tondũ Jesu nĩ arokire gũtũkuĩra, aracuha mũtharabai-inĩ, arakua mũtharabai-inĩ gũkua mehia maitũ. Koguo Ngai akũrora ndambaga kuona mehia maku, onaga Jesu. Ladies and gentlemen, may we return, return, return. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũthome ngũhe matangatho. Kayo kamoinge amemene mwakaigwa twakaigwa amemene mwakaigwa twakaigwa mwakaigwa matwera twaigwa twero kamu na twaigwa twaigane ameme haya nikaingira muthikiriria wa Kameme rucinĩ rwega arĩ thaa 2:52 muthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri 1 ambĩrĩria karia yaku KSMST. Njokere rĩngĩ nĩguo K ukiuga nĩ KSMST Thika Town Campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Arcade 5th floor. Urabatara grade ya KCSE grade D- gũthiĩ na igũrũ. No ũthome na mũtaratara wa full time, part time, evening, Saturday kana distance learning. Turi na course social work na community development, counseling psychology,
mass communication na journalism macio nĩ tũthomete aingĩ haha, nursing assistant CNA kana caregiving, human resource management kana hospitality, secretarial studies, fashion design, DPTE kana ECDE. Short courses nita computer packages na accounting na languages na graphics, web design na garment making. Marehi maundu ni mabacirire. Feesi ni ciringi 15,000 per term. Kuri arutwo aria makinyetie mean grade ya B- na makiria makaheo 25% scholarship. Down there. Uguo niguo maundu mahana hindi ria wathie kuria mwena wa Thika KSMST Thika Town Campus. Ladies and gentlemen, marehi mabacirire tuli na arutani mari na experience, hostel ciekuo citu ni theru, labs citu cire na indo nyingi ciothe murutwo arabatara tu iria ciothe murutwo arabatara, na arutwo kinya ni methagirwo attachment. Intake ni January ino na September 2026 irathie na mbere, koguo kwa apply ugacera thiine wa ng'enda ciao cio kinyaniria www.ksmst.co.ke. email ni info.tc@ksmst.co.ke kana admission.tc@ksmst.co.ke. Okay, turio hamwe. Call kana no hure thimu na WhatsApp 0701 25 76 92 kana 0751 308900. Facebook ya KSMST ni Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika Campus. KSMST, Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika ni andikithitio rungu rwa Ministry ya Githomo kia iguru TVET na igatuika accredited thiine wa KNEC na TVET na CDACC na ICM. Ndakuhe ndeto njega cia KSMST kana Kenya School of Medical Sciences and Technology Thika Campus. Ikara mitambo-ini kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge simply the best. Kameme kayo kamoinge. This festive season na ndagika 56 mathaa ukimenyithio ni Deakin College of Hospitality and Beauty. Deakin College ino ni brand ihoketwo muno ni aciari ni undu wa specialize na kothi cia beauty na catering, na warikia tugagwethera wira Goko Deakin College twina short courses ta computer packages, barista and mixology, baking and pastry na caregiving. Masherere kampasini cia Utaroiro, Limuru, Kawagware, Githurai 45, Kiambu, Juja, Naikuru na Nyeri. Kana omaleria kuhitokera 0720 160 640 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kayo kamoinge ne Kameme FM. Kameme. Happy holiday! Kayo kamoinge ne Kameme FM. Nekolaito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM.
Thank you. Gwaka meme kayoka muige mweri imwe mweri wa Januari mwaka wa 2026 gayonete kwagirire nie nawe muthikiriria tukorwo turi muoyo na ndagathire riria tuingirire rujini na thiini wa mwaka uyu wa 2026 ni mwaka wa preparation na restoration kuri andu a Ngai ni aria metikitie murio na kamwathikagira nake mwathani Jesu ni arahaririria kanitha wake ni undu wa kindu gitagwo rapture. Ritwa rapture ritikoragwo Biblia-ini no ni ritariirio na njira itiganite thiini wa Biblia. Ritwa rapture ni ritariirio thiini wa Thesalonike wa mbere na Thesalonike wa keri, thiini wa Johana 14 ni ritariirio kundu kuingi uhoro wigi rapture ni kuiyukio hinahi ni kunyitwo hinahi. Riu Ngai atwaragiria ahuthagira ndungata ciake nigetha ikinyie ndumiriri yake. Amos 3:7 mwathani ndakinyagia ndeto ciake itingikinya kuri andu itagereire kuri ndungata ciake. Amos 3:7 koguo Ngai aragiria ndungata akaria na mugambo mekuigua kana thiini wa conviction nigetha nao moimagarie kiugo kiu na kiugo kia Ngai kiugaga kurathimwo ni andu aria moimagaragia kiugo kia Jehova. Ni ngutia Ngai tondu ndi umwe wao. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Njitagwo Evangelist Lucy wa Ngunjiri, njukire kwambiriria mwaka 1st of January na mahoya na riu twarikia mohoro ma thaa 3 niguo tukunyitanira nigetha tugie na ihoya ritu. Ni tuhoire ria ya kwambira no tugie na ihoya riu corporate prayer ria gututwarithia mwaka wa 2026. Good morning. Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu. Hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata bustika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo bustika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday! Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka muigi. Thirikari ĩno nĩ ĩronekanĩte mwĩhoko biũ wa gũgathurwo hĩndĩ ĩngĩ na nĩkĩo ũrona marahũthĩra ituanda na matũhũhũ kuga atĩ gĩthurano gĩtigekwo. Ici nĩ ndeto cikarĩirwo thĩ nĩ president mwenyewe Ruto na Mudavadi na arĩa angĩ makĩrĩ nao. Nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru. Kahoiti hau ndengeretie nĩ tũjamaa twa nduthi kwa mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga marakorwo me hau nja marakaĩrĩria kanjũ bara ya kandudu enyithia tũcohi wathio ceng'eng'ete ũrahurio ta kohia. Tarĩu wanjĩ konduthi nginya ciario nginya mũthenya nĩ mũicire rĩu ũtukũ na gũtũgũkorwo tũkũhana atĩ Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Kenya aingĩ kũhoya thirikari kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na aciari gũthingatwo gũtaũkwo makĩria ciĩgiĩ mathukuru marĩa ciana ciao ciĩtĩtwo grade 10. Kuma Kĩranga nginya Ng'araria nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kandara kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme. Njĩtagwo Njoku wa Shira.
Kenya aingĩ maraire nyũmba-inĩ cia ihoero na angĩ nyũmba-inĩ cia mĩago na ikeno gũkũngũĩra na kwamũkĩra mwaka mwerũ wa 2026. Mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru mũingĩ wamũkĩrĩte mwaka mwerũ na gũtarĩria matanya matiganĩte na makĩria kũrĩ thirikari ta ũrĩa mwandĩki witũ Bernard Waweru aratarĩria. Mũingĩ mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ wamũkĩire mwaka mwerũ na gĩkeno na matanya manene. Wa mbere no nyende gucokeria mwathani ngatho ni undu wa gutuhe mwaka uyu mweru, kumwendera mwaka mweru, mwaka wina umithio, Ngai atuteithie. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte thirikari nĩ ĩbatie guthikĩrĩria mateta ma mũingĩ oro hamwe na kũmakuruhania mĩbango-inĩ ya gĩbũrũri. Wa mbere no twende thirikari ĩno itũ ya Kenya ni undu wa hinya ũrĩa tuhetwo wa chapter 1 wa sovereignty of the people. Ũhoro wa taxation, magoti me igũrũ mũno, nĩ turona nginya Nairobi na kũrĩa kũngĩ andũ makĩhinga mawĩra, andũ arĩa maimportaga indo nĩ maremirwo nĩ ũrĩa magoti ma bũrũri ũyũ me igũrũ mũno. Rĩu mwaka no tuhoe mũno magoti macoke thĩ nĩguo mawĩra ma andũ matige kũgwa. Wa kerĩ no tuhoe mũno ũhoro wa corruption, no tuhoe mũno tungata wa mathibitarĩ, SHA ĩrute wĩra na ĩrute wĩra na njĩra njega, tondũ andũ nĩ mararwara na SHA ndĩramateithia. Ũndũ ũngĩ no njuge ũhoro wa abduction. Rĩu no tuhoe thirikari ĩno ĩho ĩnyihie dictator na kwĩhũra gĩthũri. Mwaka ũyũ twaingĩra andũ marekwo meyarie tondũ katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie andũ mekeyaria. Marauga mũrigo mũnene wa magoti nĩ ũkoretwo gĩcaithia Kenya makĩandĩkithia kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre. Tũkerĩrwo bũrũri nĩ ũrakũra, tũkerwo garama nĩ njoku na thĩ, twerirwo nĩ tuongererwo magoti nĩgetha tũtige gũkomba, na rĩu nginya mbeca iria ngombe tũtiĩragwo mwaka ũyũ mwerũ ambĩrĩrie kugaga maũndũ marĩa enama nĩ mekũhoteka tondũ mahinda nĩ mathirĩte, andũ mekwenda kuona ciĩko rĩu. Oroho nĩ morĩtie ateti kũnyihia rugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ makĩũria atongoria marutĩre mũingĩ wĩra. Mwaka wa 2026 kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ rugarĩ wa ũteti, viongozi aitũ mambe maume ngari igũrũ moke marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ bũrũri ũyũ ũngĩthũka ũgũthũkĩra mũndũ wa opposition, ũthũkĩre mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ, ũthũkĩre mũndũ wothe nginya Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Na njĩre yuthi kwaria mitandao ti kuoiganu, no korwo mũtikuoya kura ndamwĩra mũtĩye thirikari ĩrĩa ĩkuo. Gũtirĩ mũndũ twathurire thĩ agatũrehere mũtu, matuonie rũĩ rũrĩa rwĩ thamaki twĩtegere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa matarehete thamaki nĩ kũrarĩra tũraragĩra. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Angĩ nao mararũgĩirie kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Gĩtengera, nao makĩhoya thirikari kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre mwaka ũyũ. And we are hopeful that 2026 will be the best year for our nation, best year for the government of Kenya, best year to do great things. That 2026, you watch, greater things will come that we have never experienced before in our entire life, even in the history of Kenya. Now realize that Kenya will not remain the same way we are. We are gone high and we are going far. Mungu atupatie uhai, atupatie pesa mingi, atupatie health, yani kila kitu mzuri. Favor yote ikuje 2026. 2025 imekuwa noma kidogo. It has been a really hard and challenging year. There was ups and downs, but I'm more confident about 2026 that it's gonna be my year, a great year, and to focus on my ambitions and my goals. Onjoria taũni-inĩ cia Mũrang'a na Mũkũyũ gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ mahĩmbĩirie onjoria mathaa-inĩ ma ũtukũ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo kũmatha, no makauga mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao nĩ wagi wa matawa taũni-inĩ ici, ta ũrĩa George Kĩmani aratarĩria. Onjoria kuma taũni itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, amwe arĩ onjoria kuma taũni cia Mũrang'a na Mũkũyũ nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria kũhũra biacara kana kuonjorithia mathaa-inĩ ma ũtukũ mũno mahinda-inĩ maya ma thigũkũ magĩtanya kuona baita makĩria. Ũmwe nĩ mwonjoria ũyũ ũrĩa ndũganĩte nake mathaa-inĩ ma ũtukũ biacara-inĩ ya kũruga na kwendia cabaci taũni-inĩ ya Mũkũyũ. Nĩ mwe wa Kenya aingĩ arĩa matanahota kũinũka thigũkũ na arĩa mahurĩtie kanya gaka ga kuonjorithia mahinda-inĩ maya. Naitwa Delvis Paul Chebus. Hata kama mimi mmoja wao ningekuwa nimeenda nyumbani, fare iko juu, unapata ile mafuta ndiye nafanya watu ikiwa juu unalemewa na kuenda penye unaenda. Ni Bungoma County bali tunatoka sehemu pamoja na Masika Wetangula. Ereko gekukwira ku ndikona ndathije kakukora tuthijaka mburi gwitu kaguku kamwe tu tithero na ndimurakaru ucoka iwe githomo ati nginya ndĩraigua nginya ona gĩtiramega nginya ngari hatia ma ũraciarĩrie mũrakaru. Onjoria arĩa njaranĩirie nao matarĩria atĩ wonjoria wĩ thĩ gũkĩringithanio na mĩaka mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa umanĩte na ũnyihu wa mbeca na ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Tagwo Nancy
Wafula na ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a. Nduka itũ ĩkoragwo kwa maĩ, nduka itũ ya Navit ĩtũndiraga na utensils na beddings. Mwaka ũyũ biacara ndĩrarĩ njega ũkĩringithania na mĩaka ĩyo ĩngĩ, ona gũtuĩka andũ arĩa maragũraga nĩ arĩa maraumaga Nairobi magĩthiĩ gĩcagi, tondũ indo iria twendagia nĩ twendagia indo unique na indo na bei itũ nĩ bacĩrĩre, na bei ĩrĩa twendagia nayo noyo mangĩona nayo Nairobi. Angĩ no mena makaya ta maya nĩ aruti wĩra sector-inĩ ya ũkui wa taxi o hamwe na boda boda. Njĩtagwo Joseph Gĩkore, ndutaga wĩra wa taxi, no wĩra gũtirĩ, weka mathabu ma maguta ũkona ona ndũrĩ kĩndũ ũratigĩrio. Wĩra gũtirĩ tondũ andũ aingĩ matindainĩ ũkanda kwaga mbia, andũ me mataũni-inĩ amanyukire nĩ anini mũno, ũngĩragira hĩndĩ ĩngĩ maihũraga nginya gũkũ ũguo magakorwo maihũrĩte gũkũ cigĩrĩra, no rĩu ona nginya ta tano haha ũguo nginya ũkario ntathi gũkaga nĩ mũthemba gani. No na ngarama ya ũtũũro ĩkĩambatagĩra o hamwe na wagi wa mbeca. Onjoria maugĩte atĩ mũhĩnga mũnene ũhũri-inĩ wa biacara nĩ wagi wa matawa taũni-inĩ cia Murang'a na Mũkũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwambatĩra gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ihoya itũ ta onjoria tũngĩhoya thirikari ya kaunti ya Murang'a itongoretio nĩ Dr. Irungu Kang'ata twĩkĩrĩrwo matawa nĩgetha tũkahota ku extend mathaa. No mũkĩrĩre thirikari ya kaunti makiuga atĩ handũ ha gwakia mũtĩ wa Christmas ũrĩa ũrĩ gatagatĩ wa taũni ya Murang'a atĩ mangĩracokirie matawa marĩa mahorire mĩeri mĩingĩ mĩhĩtũku taũni-inĩ ĩno ya Murang'a na taũni ya Mũkũyũ. Nĩtũrakĩirio mũtĩ wa Christmas tree haha, no twarora tũkona tũrĩ na ũguni harĩ ithuĩ, ona mũtĩ ũcio twarona ndũgemetio ta Christmas ũcoretwo no mono matawa ũigĩrĩirwo. Ũndũ ũngĩ taũni ya Mũkũyũ rĩrĩa ũrĩ ingĩrĩro ya mũndũ akiuma Nairobi ndĩkoragwo ĩ mbica njega atĩ andũ arĩa marauma Nairobi magĩũka Murang'a taũni maratũngwo nĩ nduma. Kameme FM kuma gũkũ taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Na orĩrĩ arutwo arĩa marekire kĩgerio gĩa KJSEA matanyĩtwo kwambĩrĩria kũingĩra grade 10 ihinda-inĩ o rĩothe kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũyũ. Aciari nĩmonanĩtie gĩthagathago kĩgiĩ mathukuru marĩa megũtwara ciana ciao na thengia wa thirikari kũrekereria mũtaratara wa gũtũma arutwo aya mathukuru-inĩ matiganĩte. O nĩ thutha wa mathukuru mamwe kwaga imwe cia pathways iria arutwo macagũrĩte gatagatĩ-inĩ ga pathway ithatũ iria nĩ STEM, Arts and Sports na Social Sciences. Murutani wa thukuru wa imwana wa Merisho ũrĩa ũkoragwo mwena Isinya nĩwe Njenga wa Gakunju arathingata aciari kwamba gũkũrana wega kana thukuru ũrĩa mwana etĩtwo wĩna ũhoti mũiganu wa gũthomithia pathway ĩrĩa mwana ũcio acagũrĩte. Thirikari yendekithĩtie atĩ o thukuru no nginya ũkorwo wĩna ũhoti mũiganu wa gũthomithia at least pathways igĩrĩ cia gĩthomo gĩa CBE. Oho kũrĩ na thukuru ciĩharĩirie wega gũthomithia pathways ciothe ithatũ ya STEM, Arts and Sports na Social Sciences ta thukuru ũyũ witũ wa Merisho, Home of the Boy Child, nĩgetha tũkahota gũkinyanĩria kĩroto kĩa mũrutwo wothe. Nĩtuonete ũrĩa aciari matukanĩirwo mũno nĩ kũrĩa megũthomithĩria ciana makĩria iria cirathiĩ grade 10 na angĩ ona matiramenya megwĩka atĩa, na nĩkĩo ta Merisho School twĩrutĩire kũmahe gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na tũkamera ũkai mũthenya o wothe gũkũ thukuru mwĩonere ũrĩa twĩharĩirie na tũmũcokerie ciũria iria mwĩnacio ciĩgiĩ pathways cia CBE. Na mũthia ikaria mwena wa Transmara arĩa marathamĩte kwao kumana na wagagu ũrĩa ũragomeire matũũra matiganĩte mwena ũcio rĩu mathingatĩtwo mahũndũke na kwao rĩrĩ thayũ ũcokereirie. Mũnini wa kamishina wa mwena ũcio Enrico Liomu nĩ wanĩrĩire wa kĩenda arĩa marathamĩte ũikaro kana maramathĩte ũikaro thukuru-inĩ mahũndũke mĩciĩ-inĩ nĩguo mathomo magacokererio ũrĩa kũbangĩtwo. Ningĩ akorire matacoketie matharaita marĩa marĩ na mũgarũ na watho meke ũguo akiuga thirikari nĩ yongereire ihinda rĩa kũiyũkia matharaita macio itegũtacũkĩria arĩa megũcokia makinya mahiũ ma kĩwatho. Nataka kuelezea wananchi kwamba amani imerejea na naomba wananchi ambao hawajarudi nyumbani kwao waanze kurejea kwa sababu ya shule zinataka kufunguliwa. Kwa hivyo nahakikishia wananchi kwamba amani imerudi na hiyo ni jukumu langu la kuhakikisha kila mtu anapata usalama. Tumeweka security 24/7, wanajunga usiku na mchana. Mjana iko section ambayo inajunga wao na usiku kuna askari pia wanajungwa. So ingependelea si vizuri wakae hapo kwa sababu amani imerudi. Naomba hao wanakaa kwa mashule waanze kurudi nyumbani kwa sababu amani imerudi. Barabara ya Angata Lolgorian saa hii inapita, watu tu wako na uoga lakini kuna watu wanapita na mimi nafurahia kuona magari zinapita, unaona robox zinapita, magari za abiria zinapita, pikipiki zinapita. Amani imerejea. Kararu pia kumetulia wakati tuliweka curfew, so far hakuna movement ya watu kutembea usiku na watu walitii na amani imerejea Kararu.
Muthia mohoro ma thaa ithatu mohoro mangĩ gũkũnengereria ciehanda thaa ithano njĩtagwo Njogu wa Cira. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. So much. Hallelujah. Hallelujah. Cheers, kiddo. Hey. Go take it a cado, go hake. Namiro moya kamba na kagwa. Mundo ere toka hotana. Neko koka kunigro hotane. Oroga miama kore akwereka. Washingi mana teo teka goderi. Makina makoma igete haraya. Gogo shagere waro ineriga. Amen. Devo kumosha Jesu. Wakoi woga ni kumosha. Kehiko kame ukeimire mae. Aisira ere make ndotokera. Karuza juka musa kae. Maondo mega nongi gamekeke. Emono gamya makore akwereka. Washingi mana nyoke kagoderi. Makina makoma igete haraya. Ubashagire moro ingeriga. Emono gamya makore akwereka. Washingi mana nyoke kagoderi. Makina makoma igete haraya. Ubashagire moro ingeriga. Ika makomi. Nĩguo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ mũthenya wa Thursday kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ. Timu ya aini tũgĩtongorio nĩ Mheshimiwa Charles Gachara and the back njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Tũgakorwo tũrĩ live ũkĩenda gũtuona thĩinĩ wa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri TikTok, thĩinĩ wa Kameme FM official Facebook, na tũkamĩshare thĩinĩ wa Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Tũgĩthathaiya Ngai kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Amen. Tũgĩkwĩrwo rwĩmbo ndagĩkena nĩ Miriam wa Mũthũngũ. Happy New Year Miriam. Amen. Etagwo Miriam wa Mũthũngũ kuma JCM. Kabisa. Amen.
rwĩmbo rwa gũtũtwara mahoya-inĩ tũkĩririkana ũmwe witũ wĩtagwo Njero Thĩga arĩ kũrĩa mwena wa India tondũ andũ arĩa arwaru no nginya moige nĩ ahona nĩgetha tũhoe ihoya rĩa kwambĩrĩria mwaka nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ live thĩinĩ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Facebook na Evangelist Lucy wa Gojiri TikTok. Ladies and gentlemen, fellow Christians and Kenyans, nĩgwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũkĩrathĩra thikũ iria ciĩ mbere mwaka ũyũ tũkĩharĩrĩria nĩgetha tũhoe ile awanyonire kuhoya nĩndakenire amenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũhotũragia gatana igũrũ itũhotũragia gatana ndakenire nĩ mũthuri na wangorire korodani tomboya-inĩ nĩmetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba andatĩyare twarĩrĩo nĩwe Mesia ndakenire nĩ mũthuri na wangorire korodani tomboya-inĩ nĩmetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba andatĩyare twarĩrĩo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire namenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũhotũragia gatana igũrũ itũhotũragia gathaitha Ngai itũhotũragia ona kũhoya Jesũ mwaka ũyũ our Njero Thĩga our brother Ngai no nginya akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ abure marina kane nĩmokĩrĩire ũnabii waku Musa na nyoka cia gũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirio nĩ wagũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonire kũhoya nĩndakenire namenya kũrehe bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũhotũragia gatana igũrũ titũhotũragia gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire namenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai
waiguaga mũndũ titũho gũturagia ndugeta na igũrũ titũho gũturagia ndugathaitha Ngai. 1st of January the year 2026 muthenya ni Thursday kana ni muthenya wa kana. Program ni arahoka no muthenya omothe arahoka reloaded, arahoka ya guthathaiya Ngai na kumutia ni undu wa kuona kwagirire nie nawe muthikiriria wa Kameme tukorwo turi muoyo. Njitagwo Evangelist Lucy wa Ngojiri, nyitanagira nawe thiini wa program ya kanitha itagwo itaha ria muoyo every Sunday morning kuma thinacara kinya thainya. Ngai aneka maundu manene riu njikite uguo miaka 25 na Ngai aturite Ngai wa gukumio na ninge wa gutugeria aingi maraina maraciarirwo ongeheanaga itaha ria muoyo ni Ngai ndungatagira guku ngeragia tu gutuika faithful tondu ndamwira ucio niguo challenge ria nene muno. Ladies and gentlemen, ari thaithatu na ndagika 27 ndenda twiharirie mahoya. Ithuothe ni twaheo ni Ngai thikũ 365 na seconds ni milioni nyingi muno. ni ngacithoma Sunday hindi ya itaha ria muoyo rucio na thikũ iria ci mbere itu for this month. Ni mweri wa mahoya, andu aingi niguo meyamuraga guthie mahoya. Uyu guo Mr. Gachara na ndina prayer center haria Mai Mahiu. Amen. Ni please ni gwenda andu moke prayer center yo itanetio nani ni andu niguo andu ingi mahoyaga muno. Mahoya ni mahinda mothe no ni twiheanaga muno January, February, March uhoro wigie mahoya na tondu tutioi rucio na tutioi oke ni tutige kumaka ni undu wa rucio ru tutoi na oke no tuthie na mbere na kwenda Ngai na kumurumirira. We continue loving God and pursuing him. Ni tuthie na mbere na gutwirio thamaki wa Ngai nayo mirango ni kuhinguka twathie na mbere na gutwiria Ngai na kumutia o toria twari uhoro wa sovereignty. Ladies and gentlemen, gutire wito tari na ira riake na mahinda mahitukite, but everything behind yesterday ni past. Maundu maria mothe mahandikite riu kinya thutha wa ndagika icio ngwaragia, everything is past. Umuthi Ngai atuhe kiheo kia mwethi muthenya mweru na mwaka mweru na ndana tuhe kuringana na gwika wega. Gutire witu rarihwo ni Ngai ni uri arekire wega gatagati-ini ka mahitia maito maingi. Ngai ni atuhe kiheo na ratwariria gatwira atiriri ira na mathina maira. It shaped us but does not define us. Everything that happened yesterday in 2025, it shaped you and I, but it cannot define us. Ni turagereire na turagikua na turagerera macio no matigo tutuaritwa tutigwitwo kuringana na maria marahitukire. Tugwitwo ciana cia Ngai. Ni turege our many sins and our many mistakes. Maundu maria turagire gwika in faithfulness ni turege matu define. No ni twitikire ni matushepete. Ukona mundu akihana wagiko but they cannot define us. Niki tondu twi ciana cia Ngai na gutiracenjia. Ladies and gentlemen, let us release the past and embrace the new. Ni turekeira na mwaka wa 2025 uhituke oguo riu tunyitanire ni undu wa mwaka uyu mweru Ngai atuhete. Na thiini wa mwaka uyu tuhetwo tutikage go compare haria turi na andu aria matuthiururukiirie. Nduge compare tondu tutingihanana. Ira Ngai ni wega ni mari urathomire mwihoke ni undu wa maria mari mbere. Ni kuri guoya ukoraga andu mundu akiambiriria karigwo gugaikara atia ni ciana ciakwa mucii wira wakwa utungata gugaikara atia guku kambuni na andu ni marugamio wira kundu kuingi gugaikara atia. Ladies and gentlemen, iyo itagwo the fear of unknown. Ni kugia guoya wa maundu utoi makahana atia. Mutumia omwe wari murui na muhotani tene muno aria moi Corrie ten Boom. You can google that later. Corrie ten Boom aririe handu akiuga ni tutige igwitigira rucio tutoi agikorwo kwina Ngai toi. Don't fear the tomorrow you do not know if you know the God of tomorrow. Amen. Ladies and gentlemen, kuma riu mweri imwe
Ngai arabangire nĩ niĩ ngũroka haha njoke njarĩrie gũkũ tondũ nĩ niĩ chaplain gĩikaro gĩkĩ. Amen. Wakameme nĩguo na nĩ ndagweta ũguo nĩgetha njarie igũrũ rĩaku na kambuni ĩno na ithuothe na mawĩra maitũ. Let us trust a known God to a known future. Ngai ũrĩa tũĩ etagwo Ngai na nĩ twaina nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai. Taina ũguo mwaina nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo twĩkanage ndumaine gĩũka kũnde ĩrĩ ũtheri. Jehova egũtũũre Ngai na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ Ngai. Ugai nĩ tũĩ wĩ Ngai. Musa unasema hivyo. Jehova nĩ tũĩ we wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai wĩna hinya igũrũ ritũ wĩ mũnene igũrũ ritũ ũgũtũũra ũrĩ mũkaru na ũrĩ sovereign. We Ngai nĩ ũtuĩkanagĩria nduma-inĩ ya maũndũ. Mwaka 2026 will be a tough difficult year no Ngai nĩ atuĩkanagĩria nduma-inĩ ya maũndũ akarehere andũ ake ũtheri. Tũgwĩtĩkanĩria ũguo thĩinĩ wa mahoya maitũ atĩ nduma ĩrĩa ĩ mĩciĩ ĩ mawĩra-inĩ ĩ kambuni-inĩ nduma ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ na ĩ Kenya mwathanie na hinya wa gũtuĩkanĩria kuo atũhe ũtheri. So our tomorrow we cannot be afraid and have fear ya commit the future tutoe because we have the God we know. Ngai ũrĩa ũĩ maũndũ mothe. We cannot be afraid of tomorrow that we do not know because we know the God of tomorrow. Twĩtĩkie ũguo ladies and gentlemen. Tũrĩa Ngai Ngai. Nĩngwenda gũkwĩra nĩgetha twĩharĩrĩrie kũhoya kuma ibuku rĩa Genesis kinya ibuku rĩa Revelation. Ngai atũraga ethaga mũndũ ũrĩa egũgwĩtĩkanĩria nake nĩgetha hingie ũrĩa arenda gwĩka. Kinya mũthenya ũmũthĩ Ngai ethaga mũndũ nĩkĩ ũrĩa ombire na mũhianĩre wake nĩkĩ tondũ mũndũ nĩwe ikaraga gũkũ thĩ na nĩ arĩ mwĩrĩ. Ngai ndarĩ mwĩrĩ ta ũyũ. Ngai nĩ roho. Koguo Ngai ndangĩoperate gũkũ akwĩrage nĩ Ngai tondũ gũkũ thĩ nĩ irigo. God is illegal down here kuonekana na mwĩrĩ we nĩ roho nĩ hinya wake tuonaga na nĩ roho. No ithuĩ agĩtũhe mĩrĩ tũgĩtuĩka legally human beings arĩa marĩ legal ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ legally we have the legal right gũikara gũkũ mũhuro wa riũa na kuonekana na maitho no Ngai ndonekanaga na maitho nigetha ahingie maũndũ gũkũ thĩ. He uses people. Ngai kuma Genesis kana kĩambĩrĩria kinya Revelation akĩenda gwĩka maũndũ ethaga mũndũ ũrĩa gwĩtĩkanĩria nake. If you read the story of Adam ũthiĩ rũgano rwa Nuhu ũthiĩ rũgano rwa Ibrahimu ũthiĩ rũgano rwa Musa ũthiĩ rũgano rwa Gideon ũthiĩ rũgano rwa Paulo ũthiĩ rũgano rwa Petro. Ngai akĩenda gwĩka ũndũ ahũthagĩra mũndũ nigetha mũndũ ũcio akinyie ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ tondũ ingĩũka ngwarĩrie na ndũranyona wĩigue kĩndũ kĩrakwarĩria nĩ ũkũmaka na wage gwĩtĩkia na wone tarĩ ngoma. No Ngai ahũthĩraga mũndũ. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thaa 3:31 Ngai aroria atĩrĩrĩ wenda kinyanĩria mwaka mwerũ rĩ nĩ ũkwenda ngũhũthĩre nĩgetha ũhingie ciĩranĩro ciakwa kũrĩ andũ a Kenya. Are you ready kuhudhirwo ni Ngai iguru rya kwanyu? Are you ready kuhudhirwo ni Ngai iguru rya kanitha? Are you ready kuhudhirwo ni Ngai thiini wa bururi? Are you ready haria hothe Ngai akupositionite? Are you ready? Are you willing? Ni tadusi wa goji ni ready na ni ndirenda nigetha to fulfill kana Ngai fulfill his purposes ethaga mundu. Are we ready? Riria tukorwo tukihoya not only today kinya tugithie na mbere hindiria mundu aroya mahinda na Ngai. Hours with God makes minutes with men effective. Hindiria twahoya mahinda na Ngai matumaga maria mothe twikaga tugatuika effective. Mahoya maheaga mundu direction. Mahoya maheaga mundu thayo peace. Mahoya maheaga mundu direction. Andu aitu twahoya tigute. Amen. Mahoya maheaga mundu discernment ukahota kwambia kuona maundu no ni aigana umuthi mahoyaga tondu uroraga mehia maku kuiga ndikuhoya ni maria njikite. Ngai aturora ndonaga mehia maitu mbere onaga murio acuhite mutharabaini koguo tiga kwimena ni maria wikite nogereire aria na Ngai ni thoguo aikarire giti kionene matu-ini akienda gukuigua. Amen. Mahoya ni matuheaga discernment. Jesu aturaga mahinda maingi mahoya-ini athie kuri andu eka maundu manene ni kuri hinya wa mahoya.
riria wanyonirie kuhoya Nendakenire ndamenya kore bata wakwa korewe iguru ni kore Ngai waiguaga modo titoho waturagia ndu getana iguru titoho waturagia ndu gathaitha Ngai. Ngai aratwarĩria kũhĩtũkĩra Isaya 41 mũhari wa 10 akoiga atĩrĩrĩ, mũrĩ ciana ciakwa, ũũ nĩguo niĩ ndĩ kũrĩ inyuĩ, tigai gwĩtigĩra. Koguo God to us is a motivator. Aroiga nĩ niĩ ndĩmũmagĩrĩria, nĩ niĩ wa kũmwĩkĩra hinya kuma mweri 1 kinya mweri 31 thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026. Ngai aratwĩra I am your motivator. Mwĩ ciana ciakwa, tigai gũkua ngoro, nĩ mwaka wa kũrestore na kũharĩrĩrio nĩ Ngai as we return to him. Ladies and gentlemen, Ngai aroiga tigai gwĩtigĩra, nĩ niĩ wa kũmũmĩrĩria. I will be with you. Ndikoragwo hamwe na inywe. Isaiah 41 and verse 10. Ndikoragwo hamwe na inywe. Ngai kũrĩ ithuĩ is a companion. Ni wa gũtwarana na ithuĩ kuma mweri 1 ũmũthĩ kinya mweri 31 mwisho wa December. Ngai aroiga I will be with you. Wĩra witũ nĩ kũnyita guoko gwake. Amen. Na tũtikarore thutha. Amen. Nĩndĩgũtiragĩrĩra, do not dismay. Tigai kũrwo nĩ hinya, tigai kũrwo nĩ hinya, nĩndĩmũnyitagĩrĩra. God to us is an intercessor. Akoragwo agĩtũthaithanĩrĩra. Amen. Ngai akario hau akoiga I am your God. Nĩ niĩ Ngai wanyu kuma ũmũthĩ kinya kũrĩkia mwaka. Ngai aratwĩra nĩ niĩ Ngai wanyu, koguo hamwe na ithuĩ. And he is a gentleman. Ndeyugithagia egũtwarana na ithuĩ kuma mũthenya ũmũthĩ o kinya kũrĩkia mwaka. Tigai gũkua ngoro. Amen. Ngai araria koiga atĩrĩrĩ I'll make you strong. Koguo Ngai kũrĩ ithuĩ akoragwo arĩ strengthener, nĩwe tũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Ladies and gentlemen, fellow Kenyans, tigai kũrwo nĩ hinya twĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Ngai aroiga ona kwaritũha nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ gũkũritũha mũno. I will strengthen you. Nĩ arĩtũheaga hinya tũhote gũtobora, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. God to us is a helper. Aroiga I will help you. Isaiah 41 verse 10. Nĩndĩ mũteithagia. God to you and me is a helper. Ngai ti wa mbarĩ ya Wangũnjiri, ti ya mbarĩ wa ng'ania, nĩ witũ ithuothe. Nĩkĩo Jesu Kristo ararutirie arutwo kũhoya, aramera hoya Ngai atĩrĩrĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ, tondũ nĩ witũ ti wa andũ amwe. No rĩrĩ andũ nĩ kwaga magaga kũmwĩtĩkia, agakĩhana tarĩ o wa andũ amwe. Aroiga nĩ egũtũteithia ona kwaritũha. Number 7. Ngai akoiga I will sustain you. Nĩ ngũmũnyitĩrĩra. God to us is a sustainer. Nĩ egũtũnyitĩrĩra tũtobore. Rekei tũhoe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ta ũrĩa wĩ Ngai, twoka gũkũhoya na thaburi 121. Tũiga igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩringithanio nawe kana ũhanaine nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũtwĩkĩte wega twĩ muoyo, nĩ wonire kwagĩrĩire twakinya mwaka mwerũ na twarahũka. Rĩu Ngai mũnene, ithuĩ na aya matũthikĩrĩirie na mĩciĩ itũ na mawĩra marĩa tũrutaga, maũndũ maitũ mothe na kambuni ĩno ya Media Max, twoka moko-inĩ maku, magũrũ-inĩ maku iguĩrwo tha, twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuma ndagĩka ĩno Mwathani, twarana na ithuĩ Mũrungu nĩguo twahoya, tũmũrĩkĩre tu Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya, reke tũtuĩke ũmwe wa matigari maku, twarana na ithuĩ Mũrungu nĩ twahoya, tũmũrĩkĩre Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya, reke tũtuĩke ũmwe wa matigari maku. Twetia hinya waku na twetana na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amemerekia Kameme, directors a Kameme, ene gũkũ tũrĩ, aruti othe a wĩra Mwathani thĩinĩ wa Media Max ĩrĩ yothe matuĩke matigari in 2026. Ũmagitagĩre arĩa mokaga ũtukũ na mũthenya tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ wega Ngai. Arĩa monjorithagia na ithuĩ makahũthĩra mbeca ciao nĩgetha monjorithie mawĩra mao, aya matũheaga mĩcara, aya Mwathani wa ũtũheaga ũmongerere, no marathime, no tũme kĩrĩa monjorithagia kĩgacĩre. Ihoya rĩu nĩ rĩakinya kũrĩ we, nĩ wega Mwathani.
Athuria matuthikagiriria me Kenya na kuraihu na Kenya, atumia na kena iretu na ciana, umatuge kuma muthenya wa umuthi kinya mwisho wa mwaka, utwarane na ithuĩ, twarana nao Mũrungu nĩguo twahoya, mamũrĩkĩre Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa twakũhoya, reke matuĩke amwe a matigari maku, tũrotuĩka matigari tũkarĩkĩrĩria. Mwathani nĩ twahoya igũrũ rĩa arĩa mahoyagĩra kameme, igũrũ rĩa andũ arĩa ehokeku matambũrũkagia moko makaruta mbia mateithia andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kameme-inĩ, mongerereke ũmarathime no meke wega. Nĩ wega nĩ arĩa mokaga gũtũcerera, nĩ wega nĩ arĩa tũthiaga mĩcemanio nja makoimũrũrũka magoka in big numbers, meke wega no matuge. Bũrũri witũ moko-inĩ maku, ĩka marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, ũrevo bũrũri ũyũ nĩgetha ũikare ũrĩa wendaga. For God you never let Kenya go. Thamakĩra kanitha waku, wĩtigĩrwo no wĩnyihĩrio, retain or bring back dignity thĩinĩ wa kanitha. Andũ arĩa makwenda na magũtungatagĩra makwĩhoke, magarũrũke mathiĩ na njĩra ciagĩrĩire. Na rĩu twatira maitho maitũ na igũrũ, tondũ ũteithio witũ umaga kũrĩ we Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova, o we mũmbi wa igũrũ na thĩ. We ndangĩreka magũrũ maitũ matirũke. Ũcio mũmenyereri wa Isiraeli ndacũngaga na ndegũcũnga 2026. Nĩ tũgũtobora nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Mĩciĩ itũ nĩ tũgũtobora, kũrĩ ciana citũ nĩ tũgũtobora, kũrĩ aciari nĩ tũgũtobora, kũrĩ andũ aitũ nĩ tũgũtobora, mawĩra maitũ, gĩthomo gitũ, maũndũ marĩa mothe twendaga, na arĩa matarĩ mawĩra o makinyĩrie. Arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio waku mambĩrĩirio nĩ njerũ thĩga, arĩa matarĩ kĩrĩgĩrĩro magĩe kĩrĩgĩrĩro, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ kwaga gwa gũikara o matuge, thigari citũ cikinyĩrie wega waku Mwathani, aya magaga gũthiĩ thigũkũ matũrangĩre. Mwathani ithuothe moko-inĩ ma Ngai mũnene, we ndũngĩreka kũgũrũ kwarĩa makwĩhokete gũtirũke. We mũmenyereri wa Isiraeli ndũcũngaga, ti-itherũ mũmenyereri wa Isiraeli ndũhĩtagwo nĩ toro. Jehova nĩ wa gũtũmenyerera in 2026. Jehova nĩwe kĩruru gitũ, mwena witũ ũrĩo na womotho. Jehova mũthenya tũtikũringĩka na tũtikuona ũru, ũtukũ tũtikũringũka tũtikuona ũru. Jehova we tũgitagĩre kuma ũru-inĩ wothe, tũmenyagĩrĩre no menyagĩrĩre mĩoyo itũ. Jehova tũmenyagĩrĩre tũkiumagara na tũgĩcoka kuma rĩu mweri ĩmwe wa January 2026 kinya kũrĩka kwa mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩroka. Aya marokire maraire kesha matungata marĩhe, tondũ tũtiramarĩha Mwathani, marĩhe tu meke wega tondũ nĩ ũrĩ tha na guogo ũcio gũcokerere. Rĩu maũndũ mothe me moko-inĩ maku, twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Hold the keyboard, we sing again. Twarana na niĩ mũthikĩrĩria wa kameme ina hamwe na ithuĩ, wĩ bũrũri wa Kenya, wĩ Africa, wĩ Asia, kũrĩa Middle East, wĩ kũrĩa Europe, wĩ America, Canada, Australia, tondũ nĩ mũkũigua mwokĩra thĩinĩ wa Kameme FM tondũ twĩ live. Wathikĩrĩria wĩre Mwathani ũũ, twarana na niĩ Mũrungu nĩguo ndahoya, mũrĩkĩra tu Ngai no theri waku, rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoya, reke nduĩke ũmwe wa matigari maku. Twahoya twĩtĩkĩtie Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Ĩtagwo bad ya Gacara, tũhe namba yaku mũndũ ũngĩenda that bad. My number is 0726 439 431. Sokera rĩngĩ 0726 439 431. 0726439431. Na no wageithio nĩ mũthuri ũkwendete mũno wĩtwo Gacara wa kũra Parkside wa Green DCA. Ajira nĩ akũgeithia mũno na mũtumia wĩtagwo Salome wa Kagombe ũkũrugagĩra rĩrĩa wĩna maruga. Wow, yes I know her. Na mami nake nĩ akũgeithia. Wow, nĩ ndageithĩka mũno mami wa Gacara. Gũtwara kũrĩa gĩtũndũ tĩa kũkimĩra mũkimo wa thabai. Na coke ndugĩre kienyeji, ngũkũ ya kienyeji, thubu wa kienyeji. Gĩcogo. Njoke gĩcogo kĩega gĩtoimĩtie rwara. Gĩtoimĩtie rwara. Njoke njikare thĩ, hurũke ũguo ndĩ na ndĩ ngũkũ na nyue
thubu ngai arogocwo nĩ wega mwathani ithuothe tũkiumagara tũrĩ arathime wega waku ũrotura hamwe na ithuĩ rĩu ndandiclare mahinya ma ngoma matikagacĩra na matikaruta wĩra thĩinĩ wa Media Max maroho mothe morĩa moru kũrĩa gũthondekagwo ũrĩa tũgũthinĩkanio na tũkũhuka ũndũ ũcio ndũkahinga ta ũrĩa ngai wĩ ngai rĩu tha cia ngai harũrũke Media Max kuma ũmũthĩ kinya kũrĩkia mwaka tũtobore tũrĩ na ngai nĩ ndatherithia guothe macini ciothe andũ othe maũndũ mothe rĩu tha makawe ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe mũriũ na roho mũtheru amen. Naivas supermarket ciothe aria muhuko wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 only kuma hari 1,450 ukahonokia ciringi 450 ukienda kugura jamii pishori rice na wholesale hura thimu ino 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Neza izatsu na dagika mirongo ina na ithathatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology we mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 no wende gũthomera kothi cia ũrigitani ũka Jordan College of Technology Thika gũkũ nĩ gũthomera kothi ta mortuary science, certified nurse assistant kana caregiver, orthopedic and trauma medicine,